Ihinda-inĩ ta rĩrĩ Daniel Sopia ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok, ofici yake ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ nĩ ũndũ wa ageni arĩa maraingĩra magĩũka kwĩyonera ũthaka ũrĩa ũrĩ rũnyanjara-inĩ rũrũ. Na kwaga kwa agendi mwaka ũyũ nĩ rũgano rũnyanjara rũrũ rũkwandĩkithia rũrĩ rwa mwanya. Viwanja vya ndege zimeweza kufungwa na mipaka zimefungwa, so hatuna watalii ambao wanakuja eneo hili Kenya na hata Mara. Na huwa Mara normally kawaida wanapata 80% ya wageni wale ambao wanatoka nchi za kigeni kuja Kenya, 80% huwa wanakujanga Mara. So hiyo inamaanisha kwamba hatutapata ama huenda hatutapata hata 1% ama 5 ama 10 ya hawa watalii katika mwaka huu. At least kutoka mwezi wa 3 na kuendelea mpaka mwisho wa mwaka huu. Mwaka ũyũ rũnyanjara rũrũ rũngĩathondeka baita ya shilingi milioni 700 rũrutĩte mabataro maruo mothe. Na ile idadi ya pesa ama hela ambayo tulikuwa tunatarajia mwaka huu, mwaka 2020, ilikuwa ni kiwango cha fedha zaidi ya milioni 750. Ukijaribu kuangalia hata mashule zile zimejengwa kutokana na pesa kutoka kwa utalii ama biashara ya utalii na also na pia kĩhuhũkanio kĩa mũrimũ wa COVID-19 kĩrĩa kĩhutĩtie thĩ yothe nĩkĩo gĩtũmĩte rũnyanjara rũrũ kwaga ageni, ona gũtuĩka mwena ũngĩ kĩrehete ũhoreru wa thayũ kũrĩ nyamũ iria itendaga inegene. Arĩa metaga rũnyanjara rũrũ mũciĩ nĩ ũndũ wa kũruta wĩra kuo mĩaka mĩingĩ rĩu marahang'ania na mĩtũrĩre marĩ nja. Mimi nilifanya kazi Masai Mara kwa muda wa miaka 15. Nilifanya kambi tofauti, Governors Camp, Mara River Camp, na nimefanya huko kama tour guide, tour leader. Na sasa vile serikali wamesema mambo ya kufunga masoko zimefungwa, basi hawa hataweza kuweza kuuza ng'ombe, na hiyo naona ni kitu kingine ambayo inathiri uchumi kabisa hapa. Ũgemu ũrĩa andũ arĩa meyumĩragia rũnyanjara-inĩ rũrũ marahĩtũkana naguo nĩ wa nyamũ iria ikĩraga rũĩ rwa Mara ikiuma Serengeti bũrũri wa Tanzania kũingĩra Masai Mara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.